Tariki imwe mweri wa Dithemba mwaka muhituku niguo muthubari wa Naikuru wambatiririo gikiro na gutuo Mucii munene igongona-ini riria riatongoririo ni mutongoria wa bũrũri hindi iyo mugathe Uhuru Kenyatta. Gikiro kiria kiingiririe Naikuru ithabu-ini ria Mucii munene wa kana bũrũri-ini thutha wa Mombasa, Nairobi na Kisumu. Sasa hapa ni wapi wanasema za nini? Na mwaka umwe thutha ucio muingi wa Naikuru uri na woni ngũrani wigie gikiro giki, amwe magĩtũgĩria makinya maria matacukĩtio guku angĩ makionekana kwaga gũkũrana ũguni wa gikiro kia Mucii munene. Guku ri gutire na mbeca nene kiria ingiahoya thirikari ri mbeca ci marauga matukombere twambirie kuruta we tondu irio guku ni kuri no mbeca tutionete we mabadiliko maingi muno kana changes nyingi kuma twatuika city although ni turakiuga city ni kana kanini karia geguthii tukahete irio gakure. Niguo muthubari wambatiririo gikiro kuri maundu ubatie gukinyaniria kiwatho, umwe wacio ri kiharo kia ndege, kiharo gia kiriu kia mathako, utambia wa mai matheru kuri muingi iguru ria tabarĩra ingi, tabarĩra iria mwaka umwe muthiru riu itire cirakinyanira. Ona iria citarikite riu twarora horo wa kiharo kiria turakagia kiharo kia afra nigithiete na mbere wega na ni turona riu twina mwihoko nigikurika tondu riu warora mwena umwe pavilion ni irikite riu twi mwena uria ungi wa B pavilion B ungirora nda stadium riu ithia o kahora ibati gukorwo irikite riu gutirutagirwo wira stadium iyo wengi ingiathondekirwo undu andu mangithia kuu gwikira mazoezi mao akorwo ni mathako. Kuringana na gitau wa thabanja uria niwe mwandiki munene wa bodi iria iramataga Mucii munene wa Naikuru, kuri na tabarĩra irikitie gukinyanira na iria itarikite iri gikiro-ini gia kurikirira. Now with this new government, I see they have the will, there's goodwill to actually compose that board and give Nakuru a platform for marketing. Guka kwa gikiro kieru ni undu ukite na kuongerereka kwa namba ya agendi na kwambatĩra kwa nyota ya migunda. David Mwangi kuma rũhonge rwa ugendi na Kezia Wanjiru kuma wendia wa migunda makiuga maundu ni ngũrani honge-ini ici cierĩ kuma Naikuru yatuĩka Mucii munene. Ndathuingĩrire mũcemanio wa board ndambukaga ndahũraga thimũ haha Mucii mũkawa-inĩ ngauga thaa 8 nĩtũroka na tũgathiĩ tukona nafasi thaa ici turabuku hihi wiki imwe mbere kana wiki igĩrĩ na rimwe nitũkwaga. Since per diem increased in Nakuru city, business has really improved. Tondu thaa ici mĩgũnda tuge mĩgũnda ndĩroneka because demand andũ nĩ marenda mũno thani ĩrĩa ĩho rĩu ũrakora bei ya mĩgũnda nĩ yongererekete although yongererekete nĩ kũrĩ tuongerera bei ya mĩgũnda tondũ current nĩ marenda mĩgũnda yao rĩu ũgakora mbia ciaku nĩ ciendetie value ũkĩrana harĩa yanjĩrĩirie. Ona kuri uguo kuri na hũri biacara gĩtaũni-inĩ no marĩ na woni ngũrani wĩgiĩ gĩkiro gĩkĩ kĩerũ. Twabangĩirwo thoko twendagie na mathaa arĩa makendia kuma thaa 11 nginya thaa 4 makahinga thoko ĩno ĩkahingũrwo nĩgetha ona ũrĩa ũgũka mũcerere nĩ ekuona harĩa ekũgũra nĩguo tuonaga mbeca no rĩu thaa ici gũtirĩ mbeca ingakĩũria thĩ city nĩyo mubangire wa mĩkĩre ya maundu taũni-inĩ ya Naikuru ni undu ũngĩ ũkoretwo ũkĩonekana gwĩkururia. Gitau thabanja akiuga thirikari ya Naikuru ĩrĩcemba gũtigĩrĩra kũrĩ na mũbango mũkinyanĩru rĩrĩa ahũri biacara mathiĩte na mbere na gũcakaya gũthongomana kwa maundu taũni-inĩ ya Naikuru. Kiria tureka na Her Excellency nĩ arekĩrĩra mũno ũndũ ũcio nĩ review ya boundary nginya nĩ arĩtie na DPS yarokite gucera gũkũ gwitũ that marore uria boundary yo itu ikurorwa ya city nigetha irehe kundu kuria gukurite outside the municipality boundary gurehwo thiine wa city nigetha guko kwina utaramu wa mibango ya matura kana urban planning. Gavana witu turarehira ikari yoi uhoro wa mai guku drainage ya mai una ndakambe gutwakira ati gutukorogera guku ithu turaikara ambe athondekere mai kuria maragera haha hatuira harahaga maria. Guka kwa gikiro kieru ni undu wirikanite kuguciriria namba ya muingi guthamira Naikuru undu uria kuringana na thabanja rimwe ucungagiriria uhaguku wa ugitiri undu umwe na ucindani munene wa motungata ma thirikari kuri muingi. Arohoro ni security na gutuika ni magikire CCTV no twire turie honge iria ciothe cihusikaga na uhoro wa security mone muno ta borithi ya bondeni mone nĩ twagĩa na patrol ya thigari mahinda maingi kwa maingi nigetha
tuone kana tukinyihia insecurity iria ikiri kuo. Riu ici ni hindi wingihite riu na gukira mbere tondu riu ndie kana andu maragibũrũkirwo Nairobi maramenya mekurira guku themwe wagerio haha thitĩnji ono mahingũrire na haha wagerio haha watwarwo na haha ũrathiĩ ũgacoka ũkiugaga mbu haha niguo kugacirithia ugitiri na kwarahura wonjoria wa mucii munene wa Naikuru. Thirikari ya kaunti ino ni yabikitie ugatheki wa kamera cia ugitiri matawa ma ugitiri tauni-ini thiini. Kamanda wa borithi Naikuru Peter Mwanzo akiuga maricemba gutigirira ciiko ciothe cia uhaguku wa ugitiri ni ciahuka kaimana. Tio ina nginya CCTV kamera icia kumurika ni undu wa ugitiri thiini wa tauni na gutirari mbere iria ciraunitwo ni thirikari na ni atrithia muno kurora uria city huana thiini wa barabara yo. Today if you come here, Nakuru is like almost a 24-hour economy. Kenyatta Avenue supermarkets are opening even beyond time. They'll show no mercy to criminals. Let's show no mercy at all. Gukiri uguo thirikari ya Naikuru ni thingatĩtwo gũthiĩ na mbere na gukinyaniria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na kũgathĩrĩria ũtonga wa kaunti ĩno rĩrĩ muingi ũronekana kũnyotera kũgacĩra kwa biashara tauni-inĩ ĩno. But now with this new government, I see they have the will, there's goodwill to actually compose that board and give Nakuru a platform for marketing. Ngenda kuona maendeleo, ndenda kuona farachi njega biũ, ndenda kuona maundu mothe ma thibitari, promises icio ciothe tweragĩrwo ciothe cikĩhingio. Nĩ gikiro gĩkoretwo kĩhete muingi matanya ma kũgacĩra kwa mĩkĩre ya maundu thĩinĩ wa mucii munene mwerũ wa Naikuru. Maitho mothe rĩu marĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru harĩ gũtigĩrĩra gĩkĩro gĩkĩ kĩerũ nĩ gĩakorwo kĩrĩ gĩa kĩguni kũrĩ muingi. Ngĩribotera Kameme TV kuma mucii munene wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wang'ombe wa maina.